Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. tunakuja mbele yako Muumba wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunajongea miguuni mwako Yesu Kristo. Tunaomba ukaweza kuwa pamoja nasi
Ngai witũ nĩ twakũarika Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai. Ũtwarane hamwe na ithuĩ ũgitĩre meciria maitũ. Gitĩra ngoro citũ mũtũũra muoyo. Gitĩra moko maitũ, gitĩra hakiri citũ gatũrũme karĩ riri. Reke tũthugundo iria njega gatũrũme karĩ riri. Na nĩgetha andũ aku megwatĩre kĩrĩa meharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Awa mũthingu ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ, kinyĩrĩria andũ aku wega waku gatũrũme karĩ riri. Aya mokĩrire rũcinĩ, mahingũrĩra TV ya Theophilus kũigua kiugo gĩaku. Mathikĩrĩria mahoya maho rũcinĩ mũtũũra muoyo. Mathikĩrĩria kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru gatũrũme karĩ riri. Matirĩ maranogona rĩu Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Mũthingu nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ aku. Twanyiha mũno mbere yaku rũcinĩ rũrũ. Tũgĩtia roho waku mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ. Tũkĩhoya kũmũrĩkĩrwo nĩwe gatũrũme karĩ riri. Tũkĩhoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Tũkĩhoya kũrigitĩrwo nĩwe tu Ngai. Kũririkanĩrwo andũ aya gatũrũme karĩ riri. Kuna mũtũũra muoyo, nũmahete financial breakthrough gatũrũme karĩ riri. Mena bundles gatũrũme karĩ riri marona mũtũũra muoyo. Our online members gatũrũme karĩ riri. Nũmahete mbeca cia gwĩkĩra tokens magachaji thimũ ciao. Awa mũthingu nĩ twacokia ngatho. Ona nĩ ũndũ wa television members gatũrũme karĩ riri. Kuona Ngai wakwa nũmahete kanya kega mũtũũra muoyo. Irio ciao itiramagia gatũrũme karĩ riri. Nĩmererorera ũrĩa we ũngĩenda gwĩkwo gatũrũme karĩ riri. Awa mũthingu nĩ twacokia ngatho. Tũkĩmekĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ kĩa Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Awa mũthingu magĩthathaiya hamwe na ithuĩ. Korwo hamwe nao. Magitĩre Mwathani. Reke mũndũ amũkĩre kĩrĩa ririire rũcinĩ rũrũ. Reke gũthathaiya gũkũ kũmakinyĩrĩra na mũtararĩko mwega gatũrũme karĩ riri. Magĩcenjerio mĩtũũrĩre yao. Makĩinamũrwo na mainamĩte ngoro. Magĩcokerio hinya mwerũ. Makĩheo hinya mwerũ Ngai witũ. Reke gũthathaiya gũkũ gũtigakorwo gwa tũhũ Mwathani. No reke mathaa ma merĩ magĩthira. Andũ aku megwatĩre irathimo ciaku. Twahoya kwambanĩrĩria nawe Mwathani. Nĩkĩo tũragwĩta rũcinĩ rũrũ. Awa mũthingu we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe mwĩgiti witũ. We nĩwe hinya witũ na thayũ witũ. Nĩkĩo twagwĩta Ngai. Kĩambĩrĩria gĩtagatĩ gwata kĩrĩkĩro. Twacihotha moko-inĩ maku. Twahotha thitima ici moko-inĩ maku. Twahotha arĩa othe tũrarutithania nao gũkũ tabarĩra ĩno mũtũũra muoyo. Twamahotha moko-inĩ maku Ngai. Gitĩra inanda ciaku gatũrũme karĩ riri. Gitĩra microphone ici twaciĩtha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gitĩra producer na camera persons gatũrũme karĩ riri. Na nĩgetha ũtungata ũyũ ũkinyĩrĩre andũ aku ũrĩa wendete. Nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ tondũ wĩ ũhoti Ngai. Thondeka mĩgambo itũ. Na nĩgetha Ngai mwene hinya wothe. Andũ aku megwatĩre kĩrĩa ũharĩrĩirie. Andũ aku megwatĩre kĩrĩa ũtanyĩte Ngai witũ. Hawa mũthingu nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Tũgĩkwĩhokera mathaa maya. We nĩwe tweta. We nĩwe twanenehia. Na we nĩwe twatĩa mũno. Tũkiuga gũthera nĩwe. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ wega mũno mwĩroreri wa Theophilus TV. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega Ngai witũ arĩkia gũtwarahũra. Atũrehe nyũmba-inĩ yake. Tũke tũgoce Ngai na twambararie Ngai. Ngakũnyita ũgeni mũno. Tabarĩra-inĩ itũ ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Twĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus NJATHA-INI. Gũkũ ciro itũ. Gũkũ nĩkuo tũrĩ. Koguo we wĩ hakuhĩ na ithuĩ. We wĩ online. We wĩ nyũmba. Twakũnyita ũgeni mũno. Ũke tũthathaiye Ngai hamwe. Twambararie Ngai hamwe. Na nĩ njũĩ Ngai he kĩrĩa akũharĩrie rũcinĩ rũrũ. He kĩrĩa Ngai agũthagathageire. Nĩ tondũ ũtungata ũyũ nĩ witũ nawe. Tũgoce Ngai na tũmwambararie. Ndamũarika inyuothe. Mũigue mwĩ comfortable gũthathaiya hamwe na ithuĩ. Tũgĩthaithana onawe thaithana. Tũkĩambararia Ngai ũyũ. Onawe akanya kau ga kũmwambararia. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ agũgwĩka maũndũ mega. Na nĩ agũtũra akũgitĩrĩte. Amenyereire ngoro yaku. Amen. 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 We worship you, Jesus. Nifinya
tu Yesu Kristo, tufinyange tu Baba yetu. Tunahitaji kufinyangwa na wewe peke yako, wewe peke yako Yesu, wewe peke yako Yesu. Tufinyange tunapoenda kusikiza neno lako asubuhi ya leo. Tufinyange Mungu wetu, tengeneza roho zetu, akili zetu Mungu wetu, na ndiposa mtumishi wako anaponena tukaweza kujipatia baraka zako asubuhi ya leo, na ndiposa neno lako likaweze kupata pahali katika mioyo yetu Mungu wetu, likaweze kupata nafasi katika roho zetu asubuhi ya leo. Mungu wetu, twakuomba, twarika Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa pamoja nasi, akaweze kuwa pamoja na mtumishi wako anapoendeleza neno lako asubuhi ya leo. Tunakuabudu na tunakupa sifa, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, kwa maana wewe ni Mungu mweza. Chanzo na mwisho ni wewe, chanzo na mwisho ni wewe. Andaa roho zetu, andaa akili zetu, andaa watazamaji wako Yesu Kristo, ndiposa wakaweze kujipatia ambacho umeweka ndani ya mtumishi wako asubuhi ya leo, kwa maana wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Mungu mweza. Tunakupa sifa na tunakuabudu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Thegio Mwathani, twagutia wewe Ngai, na gutiri ungi uhana tawe. Wina hinya ni ciaku, ni twakwambararia. Ni thegio ni muthenya ungi watuhe Ngai witu, nigetha tuigue mugambo waku. Jehova Ngai, turathime hamwe na muthikiriria, ona mwiroreri wa Theophilus TV, ona murumiriri wa programu eno ya dini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Turathimanerie na every participant ni tondu wa tha ciaku. Tuneana kuri we Ngai, ngoro ici cihuthire, huthira miromo eno Ngai, huthira neme ici Ngai, tugikugoca, tugikwambararia, tugiguthathaiya wewe iguru muno. Ni thengio ni kanya kangi watuhe. Rekereria roho waku, rekereria hinya waku, rekereria utugi waku. Thank you Jesus, thank you Lord. Mwiroreri wa Theophilus TV, ni mahinda mangi Ngai witu arikia gutukinyaniria, na nigetha tuigue uria arenda tuikaranie nake, nigetha tukona muoyo, nigetha aturute moritũ-inĩ, na nigetha aturathime na aturie irathimo icio. Ngai uyu ni mwihokeku kuri kiugo giake, na wewe hokeka kuri we. Ndari hindi atari guteithia, uguga we ndari hindi agaga kindu kiega kiaria othe mamwitikitie. Miruthi mithi no yage kindu kiega, no yorwo ni hinya, no aria mamwitikitie gutiri hindi Ngai witu amagagira kindu kiega. Ngai akurathime ikoro hamwe na ithuĩ, agitura na ithuĩ muthenya wa umuthi, tukinyangeire njĩra ĩno ya kĩrathimo kĩa Ngai, utugi na wega wake. Nĩ tha cia Ngai citumĩte tukorwo ho muthenya wa umuthi. Karibu tuthome kiugo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gũtũtongoria thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos. Kuria Amos ni chapter 4, na tuguthoma muraini-inĩ ũcio wa 13. Amos chapter 4 and verses 13. Na niguthoma. For lo, he who forms the mountains and creates the wind, and declares to man what is his thought, who makes the morning darkness and treads on the heights of the earth, the Lord, the God of hosts, is his name. For lo, he who forms the mountains and creates the wind, and declares to man what is his thought, who makes morning
darkness and treads on the heights of the earth. The Lord, the God of hosts, is his name. Father, bless your word to the glory of your name. In Jesus' name. Amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV. Ciugo icio twarikia kuigua cirĩ thĩinĩ wa Amos 4:13 nĩ ciugo iria ciekĩrirwo ndungata ya Ngai Amos nĩgetha arĩrie Aisiraeli arĩa marĩ the Northern Kingdom. Bwana asifiwe. Na Ngai witũ nĩ arorire akiona nguthi ĩrĩa marĩ nayo na mwĩtĩo ũrĩa marĩ naguo, tondũ Ngai nĩ akoretwo amekeire maũndũ maingĩ na kama perfect na njĩra nyingĩ, na koguo hĩndĩ ciothe maiguaga mena ũrugarĩ na makaigua mena hinya na magakorwo makidespise the other kingdom, the southern kingdom ĩrĩa Amos aumĩte thĩinĩ wayo. Nake Ngai akĩaria kũhetũkĩra Amos akĩmera maũndũ maingĩ marĩa megũcemania namo na mahũra maingĩ marĩa mekũhetũkĩra. Ũngĩthoma kuma ibuku rĩu rĩa Amos icio chapter ciĩ hau mbere ũkĩothomete nĩ ũgũka ũkĩonaga maũndũ macio. No rĩu haha Amos nĩ endire kũmaririkania atĩ mũririkane ona mwĩkĩtwo maũndũ macio mothe, mũririkane hinya ũcio wothe mwĩnaguo, gĩkeno kĩu mũraigua mwĩnakĩo, ũguo mũikarĩte mwetereire o gũtorio kwa arĩa angĩ, ũguo gĩtheko kĩu mũrathekerera arĩa angĩ tondũ mwĩ well praised, mũikaire wega kana maũndũ manyu nĩ marathiĩ wega, mũmenye atĩrĩrĩ hinya wothe nĩ wa Ngai, ũhoti wothe nĩ wa Ngai. Na nĩkĩo ire ikinya akĩmatarĩria atĩ Ngai ũrĩa ũmbaga irema na ũrĩa ũmbaga nginya rũhuho, ũcio nĩwe Ngai. Akĩmaririkania Ngai ũyũ nĩwe ũtaragĩria mũndũ meciria marĩa enamo. Ngai ũyũ nĩwe ũhĩganagia, Ngai ũyũ nĩwe ũheanaga ũmenyo, nĩwe ũheanaga ũũgĩ. Agĩthiĩ na mbere na kũmatarĩria, endaga kũmarehe thĩ aharũrũkie mwĩtĩo wao na nguthi, amaririkanie atĩ hatirĩ kĩndũ kĩao ona kĩmwe. Indo iria ciothe cimathiũrũrũkĩirie, wega ũrĩa wothe ũmathiũrũrũkĩirie, maretĩa na makeyambararia naguo, iheo ciothe endire kũmaririkania nĩ Ngai ũcirekagĩrĩria he mũndũ. Agĩcoka akĩmaririkania atĩ Ngai ũyũ nowe ũrĩa ũbomaga irema, nĩwe ũtũmaga kũgĩe irema, na Ngai ũyũ nowe ũtũmaga nginya mũthenya ũgatuĩka ũtukũ, kana nĩwe weheragia ũtheri akarehe nduma, o Ngai ũyũ. Na agĩcoka akĩmaririkania ũyũ nĩwe mwene maũndũ mothe. He is the Lord of all the host. He is the Lord of everything. Hallelujah. That God of everything, that God of the King of the host, he is the God we are serving today. Mwathani agocwo. Ngai ũcio mwene indo ciothe, ũcio mwene ũũgĩ, hinya, ũmenyo, ũtonga, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũragoca mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio mwene iheo, mwene riri, mwene possessions, ũcio mwene connections, ũcio mũheanaga thayũ, ũcio kinyanagĩria gĩkeno, ũcio rutanaga kũrĩa kũriku mũno agambararania, niwe mwene indo ciothe na niwe tũrathathaiya mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ũkĩmũthathaiya mwĩrekererie, ũkĩmwĩraga nĩagĩrĩire, nĩndagũtĩĩa, nĩndagũkumia, we Ngai ũinainagia irema, we Ngai ũtũmaga ũtukũ ũtuĩke mũthenya, we Ngai ũtũmaga nduma ĩtuĩke ũtheri, nĩndagũthathaiya, nĩndagũthathaiya. Begin to praise this God, begin to worship this God. Gradually raise up your voice unto the Lord in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ole hale ole muthikiriria mwiroreri wa Theophilus TV, tulia malu oya moko maku, thathaia Ngai uyu mwene indo ciothe, uyu uhotaga kũraga na gaikia mwaki-inĩ, uyu Ngai ũgarũranagia maũndũ, eheragia nduma akarehe ũtheri, uyu Ngai ũinainagia irema, uyu waragia na mũndũ, Jehova Ngai ũyũ ũheanaga ũũgĩ, ũyũ ũheanaga ũguũrio wothe ona ũmenyo. He is God. Somebody begin to worship the Lord. Raise up your voice as we worship God together in the name of Jesus.
gĩtũmi gĩa gũgũthathaiya, ndĩna gĩtũmi gĩa gũkũhoya. Somebody raise up your voice unto the Lord. Wĩra ndĩna gĩtũmi gĩa gũgũthathaiya kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndĩna gĩtũmi gĩa gũkũhoya. Ndĩna gĩtũmi gĩa gũgũtĩĩa. Ndagũtĩĩa. Ndagũtĩĩa Ngai. Ndagũtĩĩa Mwathani. Ndagũtĩĩa Ngai. Wewe ni wa irĩma. We mwene ũũgĩ wothe. We ũkinyagĩria mũndũ. We ũguũragia maũndũ marĩa marĩ kuo na marĩa magoka. We ũrekagĩrĩria ũnabii. We ũheanaga ũmenyo. Nĩndakwambararia. Mwĩre Ngai nĩndakwambararia. Ĩra Ngai nĩndakwambararia we kũu mũciĩ. Ĩra Ngai nĩndakwambararia ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ĩra Ngai we Ngai we mũmbi wa irĩma. We mũinainia wa itugĩ cia thĩ. We mũcokerania wa nyamũ cia gĩthaka. We mũrĩithia wa nyamũ cia rĩera-inĩ. Wewe Ngai mwene ũmbi wothe. Ambararia kanua gaku na igũrũ na thauti yaku na igũrũ kwĩ Mwathani. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai mweroreri. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai mũthikĩrĩria. Jiacirie kwake Bwana. Wewe kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai wa Isiraeli. Nĩ ihinda rĩa kwĩneana he Mũrungu. Rekei tũmwambararie, rekei tũmũtĩe Ngai ũyũ. Ngai ũyũ nĩ mũnene arokire gũtũhe rĩera rĩake tũhũ. Ngai ũyũ nĩ mũnene arokire gũtũrekereria ũtheri wake twĩyonere. Ngai ũyũ nĩ mũtugi arokire gũtũhingũra maitho tuone mawĩko make. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Tũtigwĩtĩĩra maũndũ marĩa tũhete. Tũtigwĩtĩĩra tondũ nĩ tũrathiĩ na magũrũ, nĩ tũrona na maitho kana tũkaigua na matũ. Tũtigwĩtĩĩra tondũ nĩ tũrokire wĩra-inĩ kana biacara-inĩ citũ. Tũtirĩ na hinya ithuĩ tũhũthĩrĩte. Nĩwe Ngai ũyũ tũkinyĩirie. Ũyũ ũmbaga irĩma akainainia itugĩ cia thĩ. Ũyũ nĩ Ngai mũnene. Fungua kinywa chako kwake Bwana siku ya leo. Fungua kinywa chako kwake Bwana asubuhi ya leo. Kuwa na nafasi hii ujiashirie kwake Mungu. Usitazame mwenzako, tazama mbingu. Tazama Mungu wa mbinguni. Usitazame hiyo kazi uko nayo. Usitazame yale mambo Mungu amekutendea. Tazama mwenye kutenda makuu. Mtazamie huyu Mungu ukimwambia nina sababu ya kukuinua. Nina sababu ya kukutukuza. Sababu ni uhai ulionipa. Umenitia nguvu, umeisimamisha miguu yangu. Mungu wa rehema, unaniwezesha nikatembea, nami nakushukuru nikisema utukuke, utukuke Mwokozi, utukuke mwenye nguvu zote, utukuke Muumba wa mbingu na nchi. Niwe wombire irema, niwe wombire mweri na njata, niwe Ngai mũnene, niwe kĩhoti ũkinyagĩria wega waku, ũkaina mũrothio wakwa. Jehova Ngai ũkinyagĩria ũtugi waku, ũgatuĩka ngo yakwa. We Ngai mũnene niwe ndacokeria ngatho, nĩ kũnyũmba o ũguo ndariĩ. Ũnyũmbĩte ndĩ wa mwanya, ndĩ wa magegania. Ũnyũmbĩte ndĩ wa mwanya na ndĩ wa magegania. Ũkinyĩirie wega waku na ũtugi waku gwata ũmũthĩ. Nĩkĩo ningĩtigithĩria gũkwĩra we mwega, we mwega Ngai. We mũtheru, we mũtheru Ngai. We mũtugi Ngai. Ũgĩ wothe na hinya na ũhoti nĩ ciaku. Somebody worship the Lord together with me. Praise the name of Jehovah. Exalt Adonai. Exalt him, call him Jehovah Jireh. Mwete Jehovah Jireh, mwete Mobi, mwete mwene hinya, mwete gĩtoro kĩrũmu, mwete ngo yakwa. My God, mũthathaiye Ngai na marĩtwa mothe. Mwĩre marĩtwa mothe manene nĩ maku Ngai. Marĩtwa mothe me hinya na ũhoti nĩ maku Ngai. Marĩtwa marĩa twĩtaga tũkahonokio mothe nĩ maku Ngai. I bless your name. I bless your name. Reke kũmũthaitha gwaku na kũmũthathaiya ciume ngoro gĩtina. In the name of Jehovah, in the name of Jehovah. Ingĩrĩkĩtigane we Ngai, ingĩtuĩka kĩtigane we Ngai. Oh my God, many are my vows, many are my enemies. My God, my Father, thone cio nyingĩ, anjũkĩrĩri nĩ waingĩ, no ingĩtuĩka kĩitarĩ nawe. Natamani msaada wako, natamani unishike mkono. Mwene riri, mwene hinya, ũnjũĩ Ngai witũ, ũkĩnyũmba nĩ wamenyaga Ngai witũ, ũkĩgathĩkania mahĩndĩ makwa nĩ wamaragĩria, ũkamera kĩrĩa ngatuĩka. Nĩkĩo ndagũthathaiya Jehova, ndanyiha mũno magũrũ-inĩ maku, ndanyiha harĩwe Jehova Ngai, ngĩkũherera nĩ inegene ndanakũnegenera, ngĩkũherera nĩ kũnugunĩka, ngĩkũherera nĩ mwĩtĩo na nguthi, ngĩkũherera nĩ kwĩambararia. Nĩ ndanyiha ũnjigue, nĩ ndanyiha Ngai wakwa, nĩ ndetĩkia Ngai nĩ waria, na
mahoge kiria ndinakio tigiakwa nĩ gĩaku Ngai na nĩkĩo ũgoci wa rĩtwa rĩaku nĩndakwenyihiria. Humble yourself before the Lord, somebody. Humble yourself before the Lord today. Leke kumenyekane matu-ini, leke mabuku-ini make ririkano mandĩkwo rĩtwa rĩaku atĩ nĩwenyihĩirie Ngai mahinda ta maya, mathaa ta maya, nĩgetha ngoma agerigo ground cia gũgũthitangaga nacio mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki. Wĩnyihĩrie Ngai na nĩgetha mahoya maku maiguĩke nĩ Mũrungu, nĩgetha wĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩa na ihinda rĩa kũnyiha mũno, gĩa na ihinda rĩa kwarĩria Ngai ũyũ. Mwĩre Baba nĩnjũĩ ndanetũgĩria, nĩnjũĩ ndanakumia na ngagoca iheo iria ũhete, nĩnjũĩ ndanakumia na ngagoca mbeca iria ũhete, nĩnjũĩ ndanahe wĩra ũrĩa ũhete mbere, ndanawĩiga mbere, nĩnjũĩ ndanakenerera bamĩrĩ yakwa ngamĩiga mbere ngamĩtĩkia. No nĩeterere Mũrungu, nĩwanjarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, wandirikania maũndũ macio mothe, ũtugi ũcio wothe na ũthaka ũcio wothe, citiumanĩte na kĩo gĩakwa Mũrungu, citiumanĩte na gũthinga mũno na gũthera, ciumanĩte na tha ciaku na wendo waku na hinya waku na ũtugi ũrĩa ũdisplayaga kũrĩ humankind. Nĩndanyiha, nĩndanyiha, nĩndanyiha ndagũthathaiya, nĩndanyiha ndagũthathaiya. Ndakwĩra wĩ Ngai wakwa wĩ hinya, wĩ mũigua-tha, wĩ mũigua-tha, wĩ mũigua-tha. Mwĩre Jehova nĩnjũĩ wĩ mũigua-tha, nĩ tha ciaku cinginyĩtie haha, nĩ tha ciaku cinyonekanĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. I am humble and I am bowed. Blessed be the name of Jehovah. Blessed be the name of Jehovah. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria thiĩ na mbere na kwĩrekereria he Ngai o hamwe tũkĩmũthathaiya hamwe nawe na nyĩmbo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Let us raise our voice as we sing for the Lord. Let us raise our voice as we worship the Lord with the songs now. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ni sababu
sababu ya kukusifu, ni sababu ya kukusifu Yesu. Thank you Jesus. Ukuu wako na uaminifu wako Mungu wetu ni sababu ya kukusifu asubuhi ya leo. Mungu wangu, umekuwa mwaminifu, umetuonyesha ukuu wako wa kiajabu. Mungu wetu, umekuwa mwaminifu Baba yetu, tunakupa sifa na utukufu asubuhi hii, kwa maana wewe umesimama kwenye pengo, kwa maana wewe umekuwa Mungu mwaminifu, kwa maana wewe umekuwa Mungu mzuri, kwa maana wewe hujatuacha tukateseke Mungu wetu, kwa maana wewe hujatuacha jangwani Mungu, kwa maana wewe umetupia maji ya uhai, umetupia kisima cha kunyia maji ya uhai asubuhi ya leo. Tunakushukuru na tunakupa sifa. Hakika tuna sababu ya kukusifu. Hakika tuna sababu ya kukusifu. Oh, tuna sababu ya kukusifu Mungu wetu. Tunayo sababu. Umeturausha Mungu wetu, umeturejeshia uhai Baba yetu. Oh, umetuma tuone siku nyingine Mungu wetu. Hii ni sababu kuu ya kukuabudu. Hii ni sababu kuu ya kufanya tuseme wewe ni Ebeneza. Wewe ni Mungu wetu, Jehova Nisi, Jehova
Jehova Shama, Jehova uishie milele, Jehova Nisi umetuponya. Tunasema ni asanti. Alfa na Omega umetupigania vita zetu. Wewe ni Mungu mkuu, haulinganishwi na chochote. Una nguvu ambazo hatuwezi kuelezea. Asante Mungu wetu. Tunakupa sifa tunapokuabudu, tunapokuita, tunapokuomba ukaweza kutukumbuka, ukaweza kurejesha amani pasipo na amani, ukaweza kurejesha nguvu pasipo na nguvu, ukaweza kuponya palipo pagonjwa asubuhi ya leo, ukaweza kupa watu wako kibali na kuitikilika mbele ya macho yako, ukaweza kuwafunika na wingu lako Baba yetu. Wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Tufunike na baba zako ambazo ziko na rehema na uponyaji. Unapofunika watazamaji wetu, wape roho mzuri, wape nguvu na mamlaka, wape uwezo Mungu wetu, wasipungukiwe Baba yetu, waongeze na kuongeza na baraka zako, warejeshe kilicholiwa na nzige asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu, ndio maana tunakuita, kwa maana wewe umekuwa mwaminifu. Rejesha miaka yetu ya mateso ikawe miaka ya uhuru Baba yetu. Rejesha ambacho kimeibiwa na shetani, ambacho kimechukuliwa na mwenye gizani. Mungu wetu, rejesha tafadhali. Rejesha ambacho kimepelekwa kwa washirikina ambao wanaomba miungu mingine. Wanachukua mali zetu wanapeleka gizani totoro. Tuepushe Baba, tuepushe Baba, tuepushe Baba yetu. Epusha watu wako na ajali za barabara, magonjwa yasiyo na kipimo, magonjwa ambayo hawezi kupona, magonjwa ya kurushiwa na wenye dhambi, magonjwa ya kujituma, magonjwa itokanayo kwenye hewa Baba yetu. Usiwache watu wako waangamie asubuhi ya leo. Usiwache roho za watu wako ziiname asubuhi, kwa maana wewe ni Mungu mkuu.
tumura kanua gaku wĩra Ngai nĩ wa ma. Ngai witũ nĩ wa ma. Tumura kanua gaku wĩra Ngai nĩ wa ma. Ngai witũ nĩ wa ma. Ndũgetĩkĩre gũkiraĩra Ngai nĩ wa ma. Nĩ wa ma Ngai witũ. Nĩ wa ma Ngai witũ. Nĩ wa
praying, Lord, kumbaya. Someone is praying, Lord, kumbaya. Someone is praying, Lord, kumbaya. Oh Lord Jehovah, kumbaya, kumbaya. Yeah, my Lord, kumbaya.
niwe nadhiri otungata wakwa niwe Ngai niwe mwathani waragia uhoro wa kĩrĩkĩro ũnyitĩte kĩambĩrĩria niwe waragia uhoro wa kĩambĩrĩria ũnyitĩte kĩrĩkĩro niwe mwambĩrĩria mwathani wa wĩra mwega thĩinĩ wakwa Jehova Ngai niwe ũĩ thiri ambarĩria Ngai witũ moko maku ambarĩria thauti yako mwĩre ni wewe peke yako wajua ni wewe peke yako unajua baba yangu ni wewe unajua kwa nini nipitie haya ni wewe unajua kwa nini umenibariki ni wewe unajua kwa nini umeniweka uhai siku ya leo ni wewe tu Baba umeshikilia uhai wangu ni wewe tu Bwana ni wewe tu Masia ni wewe tu Gaioe ni wewe tu Mungu anadhirisha moyo wako ni wewe tu anadhirisha utungata wako ni wewe tu anadhirisha ya upi wangu kile gĩatũmire ũnyũmbe ũguo ndarie kile gĩatũmire ũndue ũguo ndarie ni wewe tu Gaioe siri ni wewe unajua kwa nini ninalia kwa nini ninafadhaika moyoni ni kwa nini ninayapitia haya kwa nini nainukiwa ni kwa nini ni wewe tu unajua ni wewe tu Ngai githetiwe wale irie Ezekieli ukimwĩra ni ũreciria mahĩndĩ maya atĩ no macoke gũtũra muoyo oh my God Ezekieli agũcokeirie agĩkwĩra we nĩwe ũĩ na ithuĩ Mũrungu tũroiga nĩwe ũĩ Jehova ni wewe unajua kwa nini tunayapitia haya you knows my redeemer walagia ũhoro wa kĩambĩrĩria ũnyitĩte kĩrĩkĩro watwĩra nĩwe ũtũmaga gũkĩe na gũtuke nĩwe ũrehaga ũtheri na nowe ũrehaga nduma nĩwe mũthondeki wa irĩma na nĩwe ũkinyagĩria mũndũ ũũgĩ nĩwe ũtaũragĩra mũndũ thiri ciaku nĩwe ũĩ ũũgĩ na ũmenyo nĩ ciaku mwĩroreri mũthikĩrĩria tumũra kanua gaku ĩra Ngai wa Isiraeli nĩwe ũĩ we wanyũmbire nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩakwa nyũmba nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩakwa ũndũ ũguo ndariĩ ndĩna mawonje no nĩwe ũĩ ndĩna strength no nĩwe ũĩ ndĩna iheo no nĩwe ũĩ nĩwe gĩtũmi kĩa maũndũ maya unajua kwa nini nipitie haya unajua kwa nini nilie unajua asili ya machozi haya unajua baba yangu unajua Mwokozi inua sauti yako kwa Bwana kwa wimbo inua sauti yako ukimwimbia mwambie Baba unajua niwe huyu Rabakose keterera moja makazi kayantara boshande ikiara boya shatari baronda maya kazi kiti kayande rikama yandoro boshanda my redeemer and my father yekamo soko yandera mira riyama yandoro achia shiria kwa Mungu wela keralia kayo kemodha idoke mwera newe huwe unajua baba yangu
you, Jesus. I know you, Jesus. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, Mwanahina. Thank you. Nitwagotea, Ngai. Ruga nowe owe. Nowe owe Jehova. Nowe owe gĩtũmi gitũ gĩa gũkorwo muoyo. Kinyanĩria gĩtũmi kĩu kĩrĩa watũbangĩire tũtarĩ twagĩa nda cia mami aitũ. Gĩtũmi kĩrĩa watũbangĩire Jehova thĩ ĩtanombwo. Mwathani ũkokinyanĩrie. Ũkanjogo tũcokererie njĩra-inĩ ciaku. Ũkotũtongoria ũtugi-inĩ waku. Wewe Ngai. We mũtheru. We mũtugi. Hinya witũ, teithio witũ. Rĩũrĩro ritũ Ngai mũnene. Wastahili. Niwe huwe Ngai. Ni wewe wajua Baba. Ni wewe wajua Mfalme. Ni wewe wajua kwa nini tunayapitia haya. Ni wewe wajua Baba yangu. Ni wewe wajua. Thank you. Thank you. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Moyoni mwangu. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Moyoni mwambie Jehova. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Moyoni mwangu. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Jehova, niwega Jesu. Niwega Jesu. Niwega Jesu. Karaine yakwa. Niwega Jesu. Niwega Jesu. Niwega Jesu. Karaine. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Baba yetu. Ni wega Ngai. Ngai witũ ni wega. Tondũ siri ya machozi yetu ni wewe unajua Baba yetu. Wewe ndio unajua siri ya machozi ya watu wako. Oh Baba yetu, Mungu wetu. Wewe ndio unajua siri ya machozi ya watu wako. Wewe ndio unajua siri ya machozi ya watu wako. Oh, wamekulilia Baba yetu. Oh, wamekuhitaji. Wanakuhitaji asubuhi ya leo. Siri ya machozi haya ni wewe. Hakuna anayeweza kujua ila ni wewe Yesu Kristo. Mambo mengine wameshindwa kuyasema, lakini siri ni wewe Baba. Oi, wanaambia kwa siri, lakini nina hakika utajibu
wasiwasi. Ngai wako, Ngai wako. Oi, Ngaito. Oi, Ngaito. Tekeria andũ aku Ngai. Mahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao. Andũ aku nĩ magũthaithĩte. Andũ aku nĩ makũrĩragĩra. Mena ruo rwa ngoro cia Mwathani. Nĩ maũndũ maramagitĩra hinya. Ngai witũ, nĩ tondũ we nĩwe ũtungatagwo. Nĩ tondũ we nĩwe andũ aku matungataga. Ndũkareke andũ mone tarĩ wĩra wa togo gũtungata. Ngai witũ tu, ndũkareke wĩra waku wagĩrwo kĩene. Ndũkareke andũ aku mone gũtungata tarĩ tũhũ. Aya matithiĩte kwaganga. Aya matirahoya ngai cia mĩhianano. Aya nĩwe marenda kũigua. Aya nĩwe matungataga. Ũtungata ũyũ nĩ waku Ngai. Ndũkareke andũ aku Mwathani arĩa mareharĩirie gũka monthly prayers matũũra muoyo. Andũ marigagwo moka kũgera kĩ. Andũ marigagwo moka gwĩka atĩa Ngai. Ndũkareke gũgũtungata kuoneke tarĩ gwa tũhũ. Ngai witũ. Ngai witũ. Ndũkareke andũ mone gũtũũra nyũmba-inĩ yaku tarĩ tũhũ. Oi Ngai. Oi Mwene hinya wothe. Ngai witũ. Ndũkareke tu Ngai andũ marigwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũtungatagwo. Ndũkareke ngũmoneka mweke. Gagũikara thĩ andũ makĩũria nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio. We Ngai wokire mũthenya ũmwe kwa mũtumia ũrorire mĩaka 12. Cerera andũ aku Ngai. Oi matũũra muoyo. Kĩũtĩ kĩrĩa gĩikarire mĩaka 38. Nĩ tondũ mũthenya ũmwe nĩ wagĩcereire Jesũ. Cerera andũ aku. Oi matabukie kũrĩa merirĩirie. Matabukie kwĩhonio mĩrimũ Mwathani. Oi Ngai witũ. Ndũkareke gũgũtungata kuonekane tarĩ gwa tũhũ. Siri ya machozi haya unaijua, unaifahamu vizuri. Ngai witũ. Ngai wako. Andũ aku mokaga nyũmba-inĩ yaku makĩenda kũmathia ũthiũ waku. Magĩũka kũigua kuma kũrĩ we Ngai. Anake na airĩtu morĩire raha cia thĩ ĩno magĩerehe nyũmba-inĩ yaku. Ndũkareke acio mena kũruta mamorote Ngai. Makĩrigwo nĩkĩ mekaga kanitha-inĩ. Na tondũ thĩna nĩ mawĩra. Ngai witũ maya mawĩra ma kĩrathimo. Na tondũ thĩna nĩ financial breakthrough. Ngai witũ nĩ tũĩ gwaku kwĩna indo ciothe. Gwaku nĩ gũtaku. Gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Ndũkanareke andũ aku monanĩrĩrio makĩũranagia nĩ Ngai ũrĩkũ. Twaũthaitha wĩonanie tu. Wĩonanie tu Ngai. Wĩonanie tu. Tondũ wĩna hinya mũingĩ. Na nĩ tondũ wĩna tha nyingĩ. Nĩ tondũ hinya na ũhoti nĩ ciaku. Nĩ tondũ thayũ nĩ waku. Nĩ tondũ ũnene nĩ waku.
Gutorania na waku. Kuhonania niwe. Kugarurira andu miturire niwe. Hallelujah, Jehovah. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Hallelujah. Hey, John, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh.
with a beat. You made me just like you. We worship you, Jesus. We thank you, Jesus, for the far that you have brought us, Jehovah. It is by your might, King of Kings. It is just because of you, Jehovah. Ni wewe Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe, Jehovah. The pain and the shame, you have taken them away, Jehovah. Just to make me beautiful, Jehovah, King of glory. Hakuna mwingine aliye kama wewe, Jehovah. You know my pain, Jehovah. You have taken away everything, Jehovah. You are the mighty man of war, King of kings. You are the mighty man of war, Jehovah. Hallelujah, Jehovah. We worship you, Jesus. Hey, Yahweh. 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 Guthathaiya nakwambararia Jehova nakuita Yahweh. Ndiragweta Ngai muhingia wa irekaniro, ndiragweta Ngai muhingia wa irekaniro, ndiragweta Ngai umaga ciugo ciaku thutha gucihingia, ndiragweta Ngai watwirira tubingo itu, ndiragweta Ngai watwirira niwe woyanaga, ndiragweta Ngai nigetha ririkane mwiroreri, uririkane muthikiriria, uturirikane Ngai. O Jehova niwe uthakaragia, niwe uthakaragia mothio mandu waku, niwe uthakaragia ngoro citu, ugathakaria miturire itu. Jehova Ngai twagweta beautifier, twagweta our beautifier, twagweta murui bara munene, our mighty man of war. We bless your name. Nindaguthathaiya, nindaguthathaiya, nindaguthathaiya. Murakanua gaku mwera Jehova Ngai, ndagweta muthakariria muturire, ndagweta muthakariria wa ngoro yakwa, ndagweta murui bara munene, mwete my beautifier, my mighty man of God. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Fungua kinywa chako wewe, ingira mitambo-ini thaa ici twi programu-ini ya Ndiku cia Guthathaiya Ngai kigongona-ini gia Theophilus Church. Thiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, thiĩ na mbere na kũmwĩra wewe my beautifier, gũtakũmakania maũndũ marĩa ũragerera, nĩ tondũ nĩwe mũthakaria, nĩwe mweheria wa nduma akarehe ũtheri, nĩwe ũgarũranagia mũthenya akaũtua ũtukũ. Ũyũ Jehova Ngai nĩwe ũinainagia irĩma na itugĩ cia thĩ, nĩ Jehova Ngai ũrĩa ũtũkinyagĩria ũũgĩ,
na gacoka gatukinyiria wega wake. Mwinue Jehova umwabudu. In the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Yahweh. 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 Muite Yahweh. Yahweh. Muite Yahweh kwa sauti. Yahweh. Wewe ni Yahweh. Yahweh. Jehova Mungu, wewe ni Yahweh. Yahweh. My God. Come and do Come and do. what only you can do. Mwire nowe tu ukihota. Yahweh. Mwire Jehova Ngai nowe tu ukihota. Yahweh. Yahweh. Thank you, Jesus. Niguo twauga Ngai, noguo niguo Jehova twakuhoya. Uka Mwathani wike ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ na mĩtũrĩre itũ. Uka wike Ngai, tondũ nowe ũngĩhota. Nowe mwene hinya, nowe mwene ũhoti. Let your name alone be glorified. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mwiroreri muthikiriria wa Theophilus TV, ni njui ni wetikania hamwe na ithuĩ ati Ngai witũ nowe ũngĩhota, na Ngai witũ nowe ũinainagia irĩma agacigũithia. Irĩma iria ũgereire na iria uma thĩinĩ wacio, ĩtĩkia atĩ Ngai witũ nĩ acigũithĩtie na no gũthiĩ na mbere na gũcigũithia. Gũtiramakania nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Ngai akũrathime nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, kũhũthĩra bundles ciaku ti tũhũ, kũhũthĩra ndagĩka yaku gũkorwo hamwe na ithuĩ ti tũhũ. Nĩ ũkuona wega wa Ngai. Ndagwathĩrĩria ũhotani, ndathĩrĩria hinya wa Ngai ũcio tũragoca kũrĩ we, nĩgetha ũtuĩke wa gũkena na kũrũhia. Thĩinĩ wa programu ĩno tuma na timu nene mũthenya wa ũmũthĩ arĩa makorwo hamwe na ithuĩ, na timu ya cameramen and women tongoretio nĩ Sara, na twĩna Nyambura ũrĩa twakorwo tũgĩtongoria nake ũhoro ũcio wa kũ-intercede, na twĩna Shiro nĩwe ũtũtongoragĩria nyĩmbo, twĩna Kamau ũrĩa ũtũtongoragĩria ũhoro wa gũthaka kĩnanda, tũtongoragĩrio kũhũra marebe nĩ Njatha, na rĩu ningĩ twĩna backup ya George na ngita hau ũguo, na backup ya Devi na bass guitar, na twĩna Kush niwe producer witũ, na thikĩrĩria angĩ aingĩ arĩa magũtũjoinĩte kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Ngai wa muoyo amũrathime. Niĩ njĩtagwo Pastor David Mwai, ngiuga Jesu Kristo nĩ mwathani mĩtũrĩre-inĩ itũ. Be blessed. Shalom, shalom, shalom. Eda na dhahabu totire.
Theophilus TV, MURATA wa Ngai.